Wagi wa mbura kumana na ucenjia wa riera na uthukangia wa maria maturigiceirie ni undu ukoretwo ugithingithia ikiro cia urimi wa irio matũra-ini, na thutha ucio andu makagumirwo ni ng'aragu. Kumana na ndeto ino, arimi kuma mwena wa Orojororok kaunti-ini ya Nyandarua monekete kugacirithia urimi wa kiriu na kuria marahuthira tairi cia ngari, makoni ya maratathi hamwe na mitungi niguo gukinyaniria urimi uyu. To nginya uria tene gwathiagwo mugunda ati mukahanda mbembe oguo mukenja mitaro oguo mukahanda mbembe, but ni twenda kumonia urimi wa kiriu ati ona ungikota na mugunda ucio munene ri the small space karia wina kori ni ukota kwirimira na njira nyingi, na ngwicia ni mwakorwo mugithiuruka kinya mugunda ni muona maundu maingi mane turarima guku. Ndegwa Muriithi kuma itura-ini ria Gathanji ni umwe wa arimi aria mekuranire hari gukinyaniria urimi uyu, na kuria aratutariria njira cia gukinyaniria urimi. Tige gwiciriagia uhoro wa guthiaga thoko muno, reke twikuririe indo ici na sana ona korwo ni guthie thoko thie nigetha ugure kiria utari nakio, no ndugathie ni undu wa kindu ungikuriria. We have through one of the studies that we have done that sought to understand the food systems and nutrition landscape in Kenya, we came to realize that we have over 30 different policies and legislations that talk about nutrition at the national level, but we are seeing a big gap when it comes to cascading those policies to the counties. Ndegwa augite urimi uyu ndurabatara mbeca nyingi niguo kuwambiriria na kuuramata, amu no tiri na tairi kana iratathi hamwe na gicunji kinini kia mugunda urabatara, na kuria hithuritie ati baita iria onaga oro mwaka ni ya iguru makiria. Ni urabatara at the same time gukorwo wina kindu sustainable, kindu urona mbeca o muthenya, ti mbeca ugweterera ugacoka ucione o rimwe nyingi kana ciage. So ndigikwira gitumi kiria gitumite mecirie gukuragia indo icio ithatu muno na matigane na indo ta herbs ikimera atiriri, mecirie uhoro wa ukuria wa mboga na njira ino njeru. Looking at supporting the national government to be able to review that policy and develop a new one. We also have the Kenya Nutrition Action Plan, which really provides a framework when it comes to addressing the challenge of malnutrition, which is really very costly for our nation. And each county is supposed to domesticate the Kenya Nutrition Action Plan by developing what we call the County Nutrition Action. Mwena wa Gatumbiro dini ya Weru ni kwa MCA wa Nyandarua Karo Wangũ akoretwo akinyitithia thing'a urimi uyu. Wangũ akiuga ihinda ni ikinyu wa yuthi marute maguru ngonia na mahuthire ugi na indo iria mari nacio niguo kuingira na kugacira urimi-ini wa kiriu. Reke twicirie uhoro wa gutwara irio South Africa na kuria kungi matangiona irio ta ici citu ni undu wa taste, ni undu wa quality na nginya quantity. Nyandarua turerathima muno ni kwina mbura, migunda itu ni yathukire, ugakora ko hindi na mungirima irio no ikaga kuma kuringana uria ingika atia uria ifati gukorwo ikiuma. No riu nigio roigo tukiuka tukanje kwaria uhoro ucio wa kuga ati tuthokoro twina guthondeka tiri witu nigetha magetha maria twagethaga tene ri tukorwo twina gucokereria migunda-ini itu. Riu toka twathomithia ciana ta ici ri ciathi kwao mugunda-ini ri aciari aria matigire kou mucii ri nimakuhota kumathomithia njira iria turekire atia marathomeire guku. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.